Muthenya wa kiumia tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, ndereti ya maseneta athatu, seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, wa Nyandarua John Methu na wa Naikuru, na ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate Tabitha Karanja, nibo atongoria yamugĩte ũritũ ũrĩa warĩ ciande-inĩ cia amwe ao kuremo nĩ kũbonokia mũnini wa president Mũbagũre Rigathĩ Gachagua bunge-inĩ ya Senate kiumia kĩthiru. Kura cia kũingata deputy president irendekanaga 45 kũrĩa Senate. Angĩkorwo irakĩrĩ njiganu cia kũmweheria rĩ, andũ aitũ megwĩtwo Tabitha rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Matinga rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Gataya rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Mũndĩgĩ rĩ, marahũrire mũndũ wao nĩkĩ makĩragwo atĩ areherio tondũ nĩ mũkabira. Na ithuĩ twĩ senators nĩ tũthiĩte a lot of stress, kana ithuĩ tũrĩa atongoria tũkĩona relationship ya kinya ũrĩa yanjirie Waweru gũtirĩ mũndũ ũĩ, gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra, the two of them gũtirĩ mũndũ gũkwĩra nĩkĩ gĩwathire, tondũ no nginya to me no nginya kone kĩndũ kĩnene mũno kĩ hau. Waigua atĩ rĩu tũkinyĩte hau, ũririkane deputy president atanakinya haha gũikio nja, ithuĩ nĩ tũtũmĩtwo kũrĩ we tũkerwo thiĩ ũmwĩre resign, tũgatũmwo nginya nĩ wa me thirikari-inĩ magageria kũmũikia nja, mwĩre eherie gĩtĩ-inĩ nĩgetha wa mbere akahota kũrũgama 2027, nĩgetha ahote kũheo mbeca ciake iria ciĩtagwo cia retirement kana iria ciĩtagwo gratuity. Ithuĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ, we ũrenda gũtũra nĩ ta mũndũ ageretie gũkũraga Waweru wa Nyambura, akũhe gaboithoni ũnyue no ũrege gũkua, acoka tuĩka atĩ nĩwe ũkwandĩkĩra tũtawa tũrĩa ũkũnyua nĩgetha wĩigue wega. Ndereti-inĩ ĩno Seneta Methu akiumburania atĩ arĩa manyitire mbaru kũbagũrwo kwa Rigathĩ magũrĩtwo na mbeca baribari. Seneta wa Naikuru akĩregana na ndeto ĩno akiuga atuire itua rĩa kũingata Rigathĩ Gachagua nĩguo kũgitĩra Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩikaraga kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikie kura nĩ ũndũ wa gũprotect gĩtĩ gĩake, aikie kura nĩ ũndũ wa gũprotect biacara yake, na aikie kura nĩ ũndũ wa mbeca, tondũ korwo we nĩ mũira no korwo honest no akwĩre atĩ mbeca iria ciaheanwo bunge ya Senate itirĩ ciaheanwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ũndũ ũyũ tũrĩte ithuothe, and especially people like us coming from Nakuru, tondũ in case of anything wrong ithuĩ nĩ tũgũthĩnĩka. Nĩ thamiri ciao iramarĩa ti ũndũ ũramũrĩa, nĩ thamiri ciao, na no nyende ũrie Senator Tabitha atĩrĩrĩ, arauga aikirie yes nĩgetha Naikuru kũgĩa thayũ. Yes. Korwo nĩ aikirie no rĩ, nĩ haro ingĩaumĩrire, nĩ amangĩarũire, nĩ atĩa kũngĩathire. Atongoria aya arĩa maugĩte mbere ya ndereti ĩno ĩtwarĩtwo bunge-inĩ ya Senate nĩ kwarĩ na kamũkũnji gatagatĩ-inĩ kao na mũnini wa president Mũbagũre Rigathĩ Gachagua, ĩndĩ kĩrĩa maiguithanĩirie tikio amwe ao makinyĩirie president William Ruto ta ũrĩa meranĩte, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie njatũkano gatagatĩ-inĩ ka maseneta a kĩrĩma o nginya mũthenya ũrĩa maikirie kura. Mũcemanio ũcio wa mũico na nĩ njũĩ nĩ mekũruta wĩra haha, twetirwo tũkĩrwo rĩu to nĩ ndaria na inyuĩ ndamwĩra mathĩna marĩa mekuo rĩ, rĩu umai haha tathiĩ gwĩ president State House nĩgetha mũthiĩ mwarie na president, nake mũmwĩre marĩa ndamwĩra na marĩa ingĩkorwo hĩtĩtie, nake athikĩrĩrie. No arĩa maumire tondũ nĩ andũ mena ũhinga rĩ, kana nĩ maseneta amwe aitũ arĩa tũkoragwo nao mena ũhinga rĩ, handũ ha maume tũthiĩ kwĩ president, maumire magũthiĩ gwĩ Kindiki, na nĩkĩo tũtathire. Athatu aya makiumburania onao ene matiũĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie rũmena gatagatĩ-inĩ ka mũnini wa president Mũbagũre Rigathĩ Gachagua na mũnini wake president William Ruto, mugĩte marĩta atongoria nĩ monete kũrĩa matereire ikinya, kuona rĩu Rigathĩ atigĩtwo atarĩ na ũgitĩri, akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Ithuĩ twĩ leaders nĩ twafail, ũngĩmarora othe the 11 allegations ona ni ndiahutirio na ĩmwe. Niĩ no gũrauga anga nĩ ĩrĩkũ, anga nĩ ndacirorire, ndiahutirio na ĩmwe. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ allegations icio ndarĩ ho. Ũndũ ũrĩa ũndakarĩtie na ũkandura mũno nĩ atĩ ũyũ ũrerwo nĩ mũkabira rĩ, na wakabira fulani, andũ ake kabira yake rĩ nĩo andũ arĩa maraninira, nĩo marahũthĩrirwo mũno kũhũra Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩkĩo tũranyita mbaru Rigiji tũkamwĩra eyũmĩrĩrie, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ hau na ithuĩ tũtikũguoyohio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.